ikereka rĩa kerĩ tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mheshimiwa Kimani kuma kũrĩa ward yake no thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwathererũka. Twagĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nake tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ajumbe na wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta thĩinĩ wa ward citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mheshimiwa mbeũ njĩthĩ nao nĩ ndĩramenya nĩ ũgĩkoretwo ũkĩmarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa marakĩaga gũkĩrorwo magĩthiaga kũrĩa mũng'etho nayo mĩtugo ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ ũnyui wa njohi ĩgakorwo yongererekete na njĩra nene mũno makĩria. Hihi we mwena ũrĩa andũ aya ũrakĩmarora na njĩra ĩhana atĩa? Okay, thank you mũno Bwana John. Wa mbere ndingĩriganĩrwo nĩ njamba njĩthĩ tondũ ona niĩ ndĩrehera ũrĩa njamba njĩthĩ. Yes. Na andũ yuthi o ta ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩo aingĩ mũno na mangĩaga kũrorwo maũndũ mao bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ na future na ndũrĩ na rũciũ. Na koguo ũhoro wa yuthi nĩ ndĩũrorete na njĩra nene mũno na kũhakikisha mĩeke yothe tũrona tũramba kũingĩria yuthi aya aitũ. Angĩ tũkamethera wĩra gwa county government na magakĩona wĩra tondũ aingĩ nĩ athomu na arĩa ona matarĩ na gĩthomo kĩu kĩa igũrũ mũno tukageria mũno kũmethera ũndũ mangĩka. Wa mbere kũrĩa gwitũ kĩno aingĩ ao matirarĩ na kothi mangĩkĩra na rĩu polytechnic ta ũrĩa ndaiga nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno wa kũma-equip na ũcio nĩ ũndũ ũmwe twĩkĩte na tũkona umithio. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa talent development tondũ rĩu ũrakora youth aitũ nĩ marathimĩtwo na taranda iheo mwanya no ũgakora system itũ ya gĩthomo kana ũrĩa ona tuonaga mũtũrĩre kaingĩ tũtitindagĩrĩra tũkĩrora maũndũ ma taranda. Tũĩ no mũhaka ũthiĩ cukuru ũhĩtũke ũgĩe A nĩguo woneke wĩ mũndũ wa bata no ti ithuothe twarathimĩirwo gĩthomo kwĩ ũngĩ ũrathimĩirwo ũndũ ũngĩ. Na rĩu ũhoro wa talent nĩ ngoretwo ngĩũhe priority mũno mũno na njĩra ĩrĩkũ ngoretwo ngĩbanga tũkagĩa na talent show tondũ tekete mwana mbere ya thurĩtwo tũkĩonera taranda nyingĩ mũno na o hau amwe tũgathiĩ tũmateithĩrĩirie. Ndĩrakena tondũ namo ndĩramona nginya in the media today. Na next year nĩ tũrabanga tũgĩe na talent show ĩmwe nene mũno ĩrĩa tũgwĩta youth aitũ othe thĩinĩ wa ward itũ nĩguo ma showcase what they have. Rĩrĩa rĩothe twĩna sherehe cia gĩbũrũri ta mũthenya wa ira wa Jamhuri Day constituency yothe kana sub county yothe ya Gĩkũyũ ĩrarĩ kĩno. Koguo Karaĩ, Nashu, Sigona, Gĩkũyũ ward na Kĩno othe marokĩte Kĩno ward nĩkuo tũrarĩ na sherehe ĩyo. Na DCC witũ onake arakena mũno na aramaka araiga nĩ akena mũno nĩ tarata iria ona Kĩno. Mũhaka ũkorwo na PhD nĩguo ũgĩe na wĩra ona taranda ĩyo yaku ĩyo Ngai akũheire ndũkamĩcokie ĩrĩ ĩmwe ta mũndũ ũrĩa wacokirie taranda ĩrĩa mwaheirwo ũmĩrutithie wĩra. Rĩu na ithuĩ ta thirikari tũkamenda kũmahe mĩeke na nĩ wega kũgweta kũrĩa mbunge twĩna watho ũcio tũrathondeka nĩguo tũgĩe na ũrĩa tũngĩ empower andũ aitũ through their talent. Tũgĩe na a fund ĩgũkorwo ĩgĩkĩta tarata ici ciao. Nĩ ũhoro wĩna challenge hanini no nĩ tũraũtindĩkana naguo mũno na waheshimiwa wenzangu nĩguo tũgĩe na watho na framework ĩgũteithia anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ matandũ rĩrĩa mareka kaũndũ no makorwo matekũra. Na thĩinĩ wa ward ici cia Kĩno kana ward ya Kĩno ũrebi wanakũra ũkĩrĩ kuo ona gĩka riboti ciĩgiĩ ũrebi ndawa cia kũrebia na kĩ nĩ cikoretwo cirĩ thĩinĩ wa ward ĩno ya Kĩno. Na we ũkĩrĩ mũtongoria ũrĩa ũgĩkĩrĩ mwena ũyũ ndĩrakĩmenya nĩ ũgĩkoretwo ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ na gĩtũngana nawe ũkĩmarĩria nginya thĩinĩ wa macukuru na nĩ kaũndũ gagĩkoretwo akĩngeni tondũ nĩ ngoretwo ngĩona rĩngĩ nginya ũkĩmahunjĩria wĩ mũjumbe wa mwanya. Maũndũ maya namo ũramahũrana namo na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere nĩ ũguo waiga kwamba kũmarĩria na kũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tondũ aingĩ ao maikĩrĩte maũndũ-inĩ mau nĩ kũhenio makahenio we ũgũtuĩka mũndũrũme kamiri wagucia bangi ũguo makaingĩra mĩtugo-inĩ ĩyo. Rĩu wa mbere nĩ thiaga nginya macukuru-inĩ kũmarĩria na kũgeria kũmakaidi na kũmonereria
njirere yagirire na kumonia event risk na nituonete ona Ngai agiteithia na mo makagaruka wake githirikari ni ward yakwa yake no ti nene muno ni kilomita alafu ni kilomita yes ni kilomita square no ando population igoro na sirafu iria cieko hamwe na Wines and Spirit iria twakorereire twaingiro ciari makeria ma 50 iria ciari kuo kahinda okay no wana twaingira kuria bunge horo cio twawaririirie muno na tugithondeka watho okay uria uguteithia county itu kuregulate uhoro wa irafu cio kosi cikana kirafu niguo gitwo kirafu kia gukorwo na kirafu kiagiriirwo kwendia na kirafu kiagiriire gukorwo gigi operate kana gikiruta wira mathaa mariko turathondeka watho ucio turarekia watho ucio no wahetukire tugitwara governor nake akiosai riu tha ici ni watho na kaingi mbere yo andu aria mendagia indo ici njuru maretagirira mwamanyita makaguthuka igoti-ini kinene no riu tondu twina watho uria ora control county itu ona maguthuka magoti-ini mau no muhaka igoti rigitua cira rikurora mawatho maria me thiini wa county itu na kana mundu ni inite mawatho mau neo ni success mwenene muno na kuma January riu ni kurajia kuheana the licenses how ne hotora control even the number ya irafu na niki maredia tondu mwa makoeto makendido njuru muno kuri andu itu riu kino irafu icio irari kuo makiria na Wines and Spirit makiria ma 53 irathi riu tucirengete ona tungitigwo na irafu ono ngoro na 15 icio ni njigara ni cina wigirereki wakere no ya kugweta Wines and Spirit ciothe riu thiini wa Kiambu County ciothe ni irigo riu tha gutire turahe license gutigo na Wines and Spirit all the main distributor riu tukire a major distributor no riu wetu thio operate Wines and Spirit tondu riu turathiaga wahituka mpesa igere Wines and Spirit wahituka ndukenge Wines and Spirit tutikethio so wakatatu ndacokeria governor witu ngatho muno ni undu wa program iria njiriirie ya Kasoba ali akoretwo akihurwo muno makiria yes it is expected nikure no guthio gutondu riu kwi andu matakeneire no niteithĩtie na njĩra nene muno na niĩ ngĩaria ũhoro wakwa kĩno niteithĩtie na njĩra nene muno wakwa he hĩndĩ harakinyĩte John mwaka ũcio wa 2016 gaburi ga thirikari getagwo gaga Itumbi cemetery kou urathiaga ugakora gaburi gaka kamwe ni ka mundu wakwa ni undu wa njohi kage kamwe maybe ni murimu kau kage ni mundu wa njohi riu harakinyite handu ona twathi macakaya ma murebi umwe tukiuma maure tugathi mangi no cio akua tondu muthenya ucio wa mathikori ni athia nyua njohi agwa tugithi mathiko so gakora ni korari kuru muno no riu taici turari nawe John aingĩ ni metigirite gutiga njohi na makariform na Kasoba program gwakwa kino ni teithĩtie na njĩra nene muno twina anake 70 anake na iretu aranyuaga njohi agigwitheca ndawa cia kurevia ona ni ukuigwa testimony ciao makiaria ona ukamaiguira tha no riu through program ino aingĩ ao ni macenjetie magathererũka riu ni andu marona gia kuria na gia kunywa magatwarira ciana ciao kumana na mubango uyu koguo andu akwa ni mateithĩkĩte muno ni program ino na aingĩ ao na magathi makimenyaga aingĩ ao riu thaici ni magite na mĩciĩ aingĩ ao ni murona nginya mohiki riu ni mareko tondu andu aya ni mathiete makahingũka maitho ma oho makanitha makino magĩũka hamwe na ngamacokeria ngatho muno makinyitana akiuga ni marikoragwo na gĩthomo muthenya umwe every week Wednesday kwenda rimwe mutucerere ku every Wednesday rũcinĩ na anake ana iretu na andũ itura mokaga tukahoya hamwe na makahunjĩrio na ingĩ magarũrũkĩte makaingĩra kanitha ingĩ ona makatuĩka very active in the churches koguo program ĩyo nĩ ĩteithĩtie mũno anake na iretu itu arĩa mararĩa kũrĩra biũ na rĩu thaa ici nĩ manjĩtie kũgĩa na mwĩhoko. Naitwa Sera lakini naitwa Bena. Hiyo jina nilipewa na anko zangu nikiwa mdogo. Lakini kusema ukweli mimi nilikuwa nakunywa pombe. Hata nilikuwa asubuhi naamka nashika kikombe hivi karibu yaanguke. Kijiko siwezi chukua. Watoto wangu walikuwa wananiona wanaona, "Eh mom, amekunywa." Lakini nowadays I'm good.
Sikuwa hivi niko, nilikuwa nimezeeka kuliko hivi. Nilikuwa nakunywa kwa mtaro, nilikuwa na kwa rushwa. Sasa mnaniona niko smooth. Na hii tumefurahi asubuhi ya leo kwa ajili Mungu ametuokoa. Kana tutikenete rucini no umuthi ni tukenete ni undu wa Ngai gutuhonokia na guturuta njohi-ini na tugacokeria gavana ngatho ni tondu ithuĩ turari andu a gukua. Angi aitu na ni makuite no riu gavana ni atunyitite guoko na MCA tutigukua na ni tuguthie na mbere na cukuru ikuhingurwo tutari turanyua njohi kana tiguo tutigakunde ona hanini. Riu tutigwa mitaro tutiguraraga ni mitaro riu turario ni Nairobi Fry. Ngai amurathime. Jina mimi naitwa David Ochieng. Ninaishi hapa Kino. Na ninaweza sema hivi, mimi wakati nilikuja hapa Kasoba si ukuwa hivi vile mnaniona. Si ni hivyo? Hata nyinyi mnajua hivyo. Naye kwa kazi ya MCA, kwa kazi mzuri ya MCA na gavana wetu wa Ititu nikabadilika. Nilikuwa navuta bangi, nilikuwa na kunywa pombe, lakini wakati niliingia hapa niliona mabadiliko. Naye hapa hatuko tu hivi, hata mambo ya Mungu iko hapa ndani. Nigukena ngenete tondu ni ndari mundu murumu na ndanyua biu na riu kiria twebiri guka ni na ndiahota ndari na giko muno no riu ni ne nyonaga nginya mori ni cithaka nani atare ciathaka nani. Ngai nĩ mwega nĩ tondu rĩrĩa baba yao atangathirie horo wa njohi MCA wetu nĩ anjaririe muno kuhoro wĩgie njohi, horo wa niĩ ndige njohi tondu akĩrĩ mũtungatĩri ndakĩrĩ bishop ndatũrĩte hunjĩtie ngĩkĩambĩrĩria kũnyua ciĩtagwo anga furaha anga ingĩ ciĩtagwo anga kuromu makombe mangĩ mairũ ũguo njohi ta icio ndĩcinyuĩte mũno njohi icio na sincere kuma ndatiga njohi kuma hĩndĩ ĩyo Waitu atangathire njohi ĩyo nĩ njokete kũhunjia nyonete wega wa Ngai nĩ niĩ hunjagĩria andũ aya o rũcinĩ tukahoya nao o rũcinĩ ngamahunjĩria makahonoka rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcokerera Ngai makanjia kuona wega wa Ngai magatiga njohi. Kwa hivyo kusema kwetu nĩ kwĩra Waititu gavana witũ wa Ititu MCA witũ wa Kino tukamacokeria ngatho muno nĩ harĩa maturutĩte nginya niĩ mwenyewe guo niĩ mwenyewe ndĩna kareno ndĩnayo nginyua njohi ndigĩte nguo cia bishop ngaciga nyũmba nĩ mũtumia wakwa na ciana macokire kũndũ kũnene muno nĩ tondu wa niĩ kũnyua njohi but Ngai nĩ tondu etha Ngai ekaga ũndũ na mũbango twĩna tũmĩrire gavana wa Ititu atumira gavana wa Ititu agĩũka agĩtũmĩra kĩmari gũkũ Kino kwa ithuothe nĩ tũrũgamĩte nĩ tondu wao na tũrahoya ono mũthĩ ithuĩ tũngĩhoya gavana ithuĩ tũrenda gũkinyĩria aingĩ arĩa maranyua tũmahunjĩrie nginya matige njohi. Nĩma macio nĩ maũndũ marĩa mheshimiwa Kimani wa Wanjiko akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa Kino nĩ wakorwo ũgĩteithĩka. Mheshimiwa ũgitĩri nĩ ũkoretwo ũhaũkĩte na njĩra nene mũno makĩria mũno thĩinĩ wa wodi ĩno yaku ya Kino. Nĩtũragĩkorirwo tũkĩona mũbĩa akĩũragwo na njĩra njũru mũno makĩria. Hihi we ũhana ta mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na mũno makĩria thĩinĩ wa wodi ya Kino, wĩkĩte atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩhũrana na maũndũ maya kana ũgitĩri ũyũ ũkorwo ũgĩcokeria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Okay, thank you Mono Bwana John. Although nĩ ngwenda kũrekebisha hau hanini. Kino gũtikoretwo na insecurity ĩyo nene mũno. No tene Kino nĩ arĩ na ngumo njũru mũno. Ona mũndũ ragio umĩte Kino. Mũsamaivaga atĩa kũu kwa mĩkora. No na ngũcokeria ngatho mũno the security agents. Nĩ gwakinyire hĩndĩ thigari citũ ĩkĩnyitanĩra na njĩra nene mũno na ũkora ũcio ũgĩthiĩ ũninĩtwo na arĩa mathĩnagia andũ othe makĩehera na itũra ritũ rĩkĩgĩa na thayũ. Na nĩ wega nguonie evidence. Gũtirĩ hĩndĩ handũ hagĩkorwo hena insecurity arabu kũgĩa na population ya igũrũ na kũgĩa na maendeleo manene na njĩra ĩyo. Thaa ici Kino ĩkũrĩte na rĩti nene mũno. Mũgũnda ũrĩa ũngĩragũrire milioni 5 mĩaka 5 mĩthiru thaa ici ndũngĩũgũra ũtarĩ na milioni 15. Koguo nĩ gũkũrĩte na njĩra nene mũno.
ni undu wa security ko improve na tugakorwo na officers ega muno thawitithani ni wira nao na njira nene muno no riu ningi otore we bururi uyu wothe gutire handu ngiuga ni 100% secure riu ni turari na incidents iyo ya father wito arabiro wa kanitha wa Catholic wa Catholic ya Kino na uhoro ucio ni uratuhutire na njira nene muno incidents iyo ironekire na immediately turathi hau na turageria kurora ni atia tungika ona ku improve security much more na the county government although security is not a devolved function no but we have a part we can play indirectly you know tuteithanie na thirikari nene ni turajetia program ya gwikira matao na Kino gakora ni kuri nduma nyingi muno especially wehera shopping center waji kuingira thiini gakora nduma ni nyingi muno na ni twajeti gwikira matawa tugekira ici murika mwizi na ni iteitheti na njira nene muno already ni twekirite murika mwizi 5 na igateithia na njira nene muno tugaciikira in those black spots kana hot spots iria gukora mwingi muno no over and above that turenda rebo na gwikira street rights na iria turambirira nacio turamba gwikira hau kanitha-ini wa Catholic cio ni irahitukirio na ni gavana witu twikire hau to ni hari incidents nyingi muno mathaa motuko twikira street rights na ni tugwikira makiria ma matawa street rights igana rimwe thiini wa Kino ward kugie no theri niguo tuhote kuhurana na insecurity iria ikoretwo ikuo oho tukoretwo tukiruta wira hakuhe muno na our inspector wa thigari na bado our ACC assistant county commissioner ni makoretwo makiruta wira na njira nene muno na Kino tukona igithina mbere ni undu wa security ya tukoretwo nayo na ni tuhingurite even another police post mwena wa Giceceni wetagwo Giceceni na bado no turaruta wira hamwe na wa MP Kimani wa Icung'wa ni atuteithiriri muno tugie na another police post mwena wa Mama Ngina niguo tukorwo riu na twinengia haria magana riu gakora twina police post several ira tuko twina cio faina tugie na ngika itumbe to increase our security so ni twete makinya mau gwikira utheri kwagikisha barabara citu ni njega niguo na response ya thigari igakorwo very ta uyu riria turekirirwo ni Honorable Kimani wa Wanjiko ni tuteithĩtie muno makiria ungirora ibanda ici ciothe ni turahota kwendia hwaini na tukiinuka ni turainuka kwina utheri uguo ni tukenetio ni tawa uyu ni wira mwega arutite na tukona maundu make maingi maria tuteithĩtie namo na undu ngigenda kuongerera bado ntwanjitie uhoro wa naming kana gwikira maritwa ma barabara itucira tutu twa thiini tugatuhe maritwa niguo na weta muthigari ukamwende barabara ng'ania igithi hau guthirira yes kaundu ta Mheshimiwa ugima wa mwili tukirikire ni kindu gia bata muno makiria kuri Mukenya kana kuri mundu orothe maundu maya megie ugima wa mwili thini wa wodi waku namo umarorete na njira hana atia thank you muno wodi yakwa ya Kino tukoretwo twina dispensary imwe tu na dispensary no riria ndathurirwo ndamikorire wa mbere ndiri laboratory riu ni urake imagine thibitari itari na laboratory kana yo no itwo thibitari to murwaru oka egucoka tumu erwo thie thibitari ingi kana uthi handu ko shopping center clinic fulani uthimo then urehe matokeo mau urehe niguo tuhotera ithu kukurigita na hau no hakorwo na matokeo no moke matarimo na kukagia na challenges nyingi muno undu wa mbere ndambire gwika ni kwagikisha ni twagia na laboratory na thini wa makosi omwe turahotire ku create handu hau na turagia na laboratory turaheirwo all the equipments iria tuvatarite cia laboratory tukoretwo tugietha mundu lab technician riu ni turonire riu January turahingura laboratory njeru riu thibitari itu ituike thibitari kamili secondly aciari aitu ku Kino ni makoretwo magithinika tondu mathiaga thibitari cia kuraihu tondu
riu tutire nginya maternity wing na riria twekire CIDP itu ni twahitukirie ati ni tukwenda Kino dispensary ituike Kino health center tume advance to the next level riria twika no in the process from next year tukwaja gwaka tugie na maternity wing na niguo dispensary itu ithie to the next level to a health center na oho mwena wa Muthiga twake dispensary tukorwo na dispensary na health center na niguo andu aitu mateithike na njira nene. Good. Yes. Nĩ mwecimu kuma kũrĩa mwena wa Kino etagwo Kimani wa Wanjikũ no akigwa mawĩra marĩa akoretwo akĩruta na agakorwo ningĩ agĩtarĩria wĩra wa mũjumbe thĩinĩ wa mbunge kana thĩinĩ wa kaunti oro yothe. Mwecimu tũkĩrĩkĩrĩria ndiũĩ kana hena kaũndũ ũngĩkenda gũkorwo ũkĩarĩria mũingĩ wa gwaku o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũndũ ingĩenda kwĩra andũ akwa a kũrĩa Kino nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũrĩa tũnyitanĩire. Ndiramenya kwina mawira maingi muno tutahotete kurikiriria kwina bara nyingi muno ciagiriirwo gwakwo kwina maundu maingi muno twagiriirwo gwika mbere na koguo twambe twitikire he maundu maria twikite na mo maria matigarite miaka eno igitigarite mbere itu mwathani ni egututeithia na ni tugutwika akumahingia me mothe wa kere ni komo wish Merry Christmas and a prosperous New Year 2019. Thank you muno mwathani amurani nake na muno mwecimu wa mwathani akurathime no yega muno ni undu wa gukinya studio icio cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu yuma tafarira ya Gikuyu gwathererũka ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria no wenda gũkorwo kĩarĩra mwecimu wa Kimani wa Wanjikũ no ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 721 wakainda gaka tũkwamba gũgĩthiĩ breki yakĩra mwana ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi akĩharĩria wega na mũgeni nĩguo gũkorwo agĩtwarithia tafarĩra no ya Gikuyu gwathererũka na mbere wakainda gaka ni no ndonge maundu mwendithĩrie maundu mega nake mwanenyaga athiĩ na mbere na kũmũgitĩra. Bye bye.